na haha niho rukata tugwagira tondu ni tukoragwo na atongoria na atongoria andu matiaragia na andu no tathikiriria Ngai arauga na atongoria andu macoke marie nao mamoria atiri ni mundu uriku wanyu wakite nyumba njeru na ndari aramiruguria ndega tukoranagia ciuria ici ni mundu uriku haha wanaheo gite kana ikero gite gia turesara agakomeria na mbia ici ndega ndakorwo woete guoko iguru tumha gite gia turesara ni wega turanie no nyita ni mundu uriku wanyu wakite nyumba njeru na ndari aramiruguria riu ani andu maguthie bara na ni mambiriria kurio ciuria nigetha watenganishwe nigetha success ri ikorwo 99.9 kana ikorwo 100% tondu kira murenda ni muhora ni murwe bara no muhotane ni mwambiriria kweheria aria muramenya atiriri no marehe kagacece ugu gatagati igwege ni akunyandeire tukihurwo muno mwambia kumeheria ukorie ti ni mundu uriku wanyu wakite nyumba njeru na ndari aramiruguria mundu ucio neinuke koguo ngurubu-ini yanyu ri okorwo mutirenda ciumbani ri mukamba kuria o mbere ni mundu uriku haha umbanaga ukwe mukorani uguo mbere gwatuika ati nang'ania ri ni kiumbani kiu na nenjititwo na mukarende ukaimukira mundu ucio neinuke safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Simon ni na ningetwo Kata tukihomoka bũrũri uria twitaga wa iria na ũkĩrĩ Ngai ni acitarĩte mũno ĩkũhĩtũkĩra anabii ake na kũhĩtũkĩra nginya ona arĩa angĩ akĩaragia nao na thĩnjĩri Ngai ni amatarĩte mũno na tamaga maũndũ macio no mo mecokeraga tarĩu he andũ ndĩrathomire by the way na arahe insight nene mũno na ndĩrona kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mabĩrũ rĩ nĩ kwaga kwamba gũ-scrutinize andu aria menao. Let's take for example, like tu example huthu muno haha tuge kata mwanyitana tondu murenda mucokanie mugakurubu ga kuhonokania mbeca kana ga kuigaga mbia nigetha muico mugeka kiundu kana kaundu fulani ko ni mukwambia gucokaniria ki mukwambia gucokaniria thendi cianyu ni ndironire ndu wega riri mukamba kuyuria ciuria even before then no riu andu aria tukoragwo nao munyitanaga ore mwe kimumu huku na mugatua man Simon wese amani wazamani ya mazoini. Yes. Ogo ni kwa domekaga by the way. And it is very very dangerous. By the way, it is very extremely dangerous. Weko huo. Odoria mwega ni kwamba gutueria na guthurima oro odumwe na guthuthuria andu aria mwenao andu aria mwenao tondu hingo ciothe ria mwatuika ati mwena kiundu murenda gwika ri ni kuga atiriri you want to march forward no ko mura march forward ri no nginya move forward in union kana in unity emwe hamwe no ni ukora gatagati-ini ka andu ri ni kuri andu a mithemba mingi na ni kwenda tuthome handu thone handu ega muno kwenda tuthome na ihenya nigetha riri mundu agaikara akimenyaga atiriri hingo ciothe riria wenyitithania na andu ri ni wega kumenyaga wenyitithania na andu a muthemba gani na niki giatumite Ngai akirati ciana cia Israeli ona hindi mathiaga mbara-ini ri because whatever they wanted was success. We na inyuĩ mwanyitana thiini wa maundu ri kiria murenda mukorwo mukienda success na koguo no nginya mwiyurie ciuria mwiyurie atiriri twina au ni nani tuko naye hapa tondu handu hau ni harehaga thina ni harehaga thina reke njoe kirikaniro tuthome riri ibuku ritagwo ria riri ibuku ritagwo ria Deuteronomy na Gikuyu no uria ritagwo ritagwo gucokerithia maathani Githweri no uria ritagwo kurundia masani ogo niguo ritagwo na Githweri no ndĩrenda tuthome Noro ibu buku ritagwo Kumbukumbu na Torati ni urwarĩigua muno nĩrĩo Deuteronomy athikĩrĩria ũrĩa Ngai arĩ na ciana cia Isiraeli na marari uhoro wa bara and whatever they are talking about ha marari uhoro wa success na go succeed thiini wa bara iyo ri niki marabatara go succeed thiini wa kiko gyaku niki urabatara go succeed thiini wa biashara yaku niki urabatara go succeed thiini wa group iria mukoragwo nacio ri niki murabatara what do you need even go succeed as a country niki turabatara tondu kaingi na kaingi tukoragwo na thina munene muno tondu andu aria turaiga haria mbere makoragwo me amwe aria magwetetwo haha na koguo maga contribute to our failure maga contribute kwa group citu ni tukurutu igana ugaga andu magai nindagira andu turaiganira pesa na mundu ni kama ndeigire cia kwa ni ndithukumagira ndagira mundu no mionge mbia ni ajigire ara maita maje koguo turaigire mbia cia kinya ngiri ona ria 70 tonda kugura mugunda kamuruka kali treasure gakire ciothe thikiriria
ndirathoma twendi gucokerithia mathani twendi na guthoma kuma riri mundu no athome kuma imwe no reke nie thome kuma reke tuthome kuma 4 reke tuthome kuma 4 ikauga atiriri kuma 4 nigukorwo Jehova Ngai wanyu niwe uthiaga hamwe na inyui akamuhuranire hari thu cianyu niguo amuhonokie nao atongoria andu acio macoke marie nao mamoriete ona reke tukiamba guthoma haha mbere biu hindi iria ukaimagara uthie itaine ukarwe na thu ciaku ri ungikona mbarathi na ngari ona andu maingihite magagukira ndukana metigire ni undu Jehova Ngai waku hamwe nawe tuke ruinya nigukorwo Jehova Ngai waku Ngai wanyu niwe uthiaga hamwe na inyui akamuhuranire hari thu cianyu niguo amuhonokie nao atongoria andu macoke marie nao riu atongoria andu the leaders in the group macoke riu marie na haha niho rukata tugwagira tondu ni tukoragwo na atongoria no atongoria andu matiaragia na andu no tathikiriria Ngai arauga nao atongoria andu macoke marie nao mamorie atiri ni mundu uriku wanyu wakite nyumba njeru na ndari aramiruguria ndega tukoranagia ciuria ici ni mundu uriku haha wanaheo gite kanekero gite gia turesara agakomeria na mbia ici ndega ndakorwo woete guoko iguru tumha gite gia turesara ni wega turanie no anyita ni mundu uriku wanyu wakite nyumba njeru na ndari aramiruguria riu ani andu maguthie bara na ni mambiriria kurio ciuria nigetha watenganishwe nigetha success ri ikorwo 99.9 kana ikorwo 100% tondu kira murenda ni muhora ni murwe bara no muhotane ni mwambiriria kweheria aria muramenya atiriri no marehe kagacece ugu gatagati-ini ingwege ni akunyandeire tukihurwo muno mwambia kumeheria ukorie ti ni mundu uriku wanyu wakite nyumba njeru na ndari aramiruguria mundu ucio ne inuke koguo ngurubu-ini yanyu ri okorwo mutirenda ciumbani ri mukamba kuria o mbere ni mundu uriku haha umbanaga ukwi mukorani uguo mbere gwatuika ati nang'ania ri ni kiumbani kiu ona nianyititwo na mukarende ukaigumukira mundu ucio ne inuke no anyita nigetha ndagakwire ita-ini hihi nayo nyumba yake irugorio ni mundu ungi anyita mundu urakite nyumba yake njeru ndani aramiruguria ahota guthie ita-ini ahota gutonya ngurubu-ini yanyu acoke atuike ati mundu uyu nyumba yake ni arugurio ni mundu ungi tondu ni akwira ita-ini ningi ri ni mundu uriku wanyu uhandite mugunda wa mithabibu na ndari araria maciaro maguo ndibei magagä guoko na igå nake mutongoria nä wega mundu ucio onake ainuke gwake muciĩ nigetha ndagakwire ita-ini hihi namo maciaro macio mario ni mundu ungi anyita mundu aramenya wina kabiacara gake kanini ri na aramenya ngiri ithatũ turaruta ndangĩhota kũruta itirionekaga nitakuhanda mũthabibũ na ndũrĩ ũrona kĩndũ harĩa kabiacara-inĩ gaku mwathie ita-ini ri amba uinuke inuka wambothi weterere mũthabibũ waku ũgethe ũthiĩ ũgĩtũra no ũrete kũruta ngiri 20 ũgũcoka ũharie kabiacara gaku ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ tiga ũrimũ acio nĩ andũ arĩa tũrainukia thigĩrĩria ningĩ rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũgũrĩte mũirĩtu na ndarĩ aramũhikia anyita ningĩ rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũgũrĩte mũirĩtu na ndarĩ aramũhikia mũndũ ũcio onake nĩ ainuke nigetha hihi ndagakwĩra ita-ini nake mũirĩtu ũcio ahikio nĩ mũndũ ũngĩ kwenda nyumbani we woka watonya thiini wa gakurubu gaitu woka watonya thiini wa ngurubu itu kwanja riu kwanja urenda kuranira nginya gite gia ciamani nanyita na we nduri watongoria nginya gwaku mucii hatiri handu uri watongoria ciuria ici no nginya tukoranagia nanyita tuthie na mbere agua muiritu na ndari aramuhikia ningi anene acio macoke maririe andu ringi mamere atiri ni mundu uriku wanyu wina guoya no urakira akona ati grupu ne kugwa mbere yambitie ugo ati no ai woko mundu retigera mandisaimo mundu retigera kata na ciro wa GP wa digital na ciro wa GP mundu wina guoya ni tondu atongoria acio me hau ati andu acio me hau ugo mahota kuria mbia citu akorwo wina cio ona we toka hapa ati ningi anene acio macoke maririe andu ringi mamere atiri ni mundu uriku wanyu wina guoya na ukoigua ngoro yake yuritwo ni hinya mundu ucio ni arekwo athie acoke gwake mucii
nigetha ngoro cia ariũ a ithe wao itikaringĩke. Rĩu ona tiwe we mwenyewe Aca. nĩ arĩa mekũgũĩ ndaraingĩria gakurubu-inĩ kake. Kakurubu kake mathiaga ma weekend mathiaga gũcera. Mathiaga nginya golf kũrĩa ma US. Kurubu rĩu ningĩ aratonyire wũi Ngai. Ũcio nĩ athira. Nĩ athira. Acio nĩ arĩa a ithe. Ariũ a ithe nĩo marauga ũguo. Itikaringĩke ciũrwo nĩ hinya o ta yake. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa atongoria acio magakorwo marĩkĩtie kwaria na andũ, hĩndĩ ĩyo nĩ magathura anene a mbũtũ cia ita a gũtongoria andũ magĩthiĩ ita. Yes, kumagia hau rĩu andũ acio othe wehererio. Ĩyo nĩyo ĩtagwo vetting. Yes. Vetting. No maithe tũtireka. Aca. Tũtireka, tũnengeraga akora na iguoya. Yes. Na andũ mũndũ ona mũtumia ndarĩkĩtie nĩagũrĩte no ndahikĩtie. Acio nĩo tũranengera. Tũnengeraga mĩitũ. Andũ a gũtũkungĩria wara. Tũtiĩkaga vetting. Twacoka gakira gokaiguaga atĩrĩ mũndũ akira akaiga atĩrĩ ithuĩ nĩ he mĩgũnda twagatĩte na nĩyorire. Agũkorwo mũruti. Twagataga mũndũ ĩkainyainyainnya. Twarutĩte nginya mbia no by the way. Tũtiamenyire gwacokire gũikara. Vetting. Yes. Vetting. Even in business. Handũ hothe mũrenda kĩndũ gĩtagwo success. Kĩama-inĩ kĩanyu, kanitha-inĩ wanyu, ciũngano-inĩ ciothe mũcemanagia na kũrĩa mũkoragwo. Vetting is a must. Vetting is a must. Na ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũramenya we nawe ũrĩa ũtari. Wĩke guoya. Werwo ũinũke. Inũka. Andũ makweheria ehera. Tohetwo mũndũ twĩnyitagĩrĩra hau karenda kwĩnyitĩrĩra. Na gĩcambagia rĩangĩ. Ithĩ-inĩ cia kahũa andũ moraganagĩra kĩ? Nĩ tondũ twĩkĩraga akora. Nwanyita. Tũtireka vetting. Nwanyita. We wathiĩ kwambatia mũndũ na gwĩtua mjuaji na kũmenya atĩ na tondũ nĩ ũĩ kũrathiĩ na mbere kũrĩa rĩ. Arĩa meita-inĩ they'll kill you. Simple. Tondũ no mbere kwana twamagiria kũrĩa njĩra ciao cia kũrĩra. Tondũ mũtiĩkaga vetting. Vetting is a must. Vetting no mũhaka. Iyo lazima. Aigua nginya mũndũ ega nginya kũrerwo atĩ mũndũ ũramenya atĩ nĩ ahandĩte kamũgũnda gake ka mũthabibũ na ndarĩte. Atĩ twarĩkane atĩ tũtuĩka ciringi 1,000 mũthenya. Kana ciringi 500 o kiumia. Na we nĩ ũramenya pio gabecara karĩa ũrutaga ndũrĩonaga mbeca icio. Ũkĩona mbeca icio. Tiga kũingĩra atĩ tondũ nĩ kwerwo. Thiĩ ũkahurutĩre kamũgũnda kau gaku ka mũthabibũ. Kagĩe maciaro. We nawe wĩ hau. Kũratuĩka atĩ wĩna kanyũmba wakĩte na ndũkarugũrĩtie. Kanyũmba wakĩte nĩ maũndũ maingĩ mũno. To nginya ĩkorwo nĩ nyũmba wakĩte. There are so many things, maũndũ marĩa ũtengeranĩtie namo, maũndũ marĩa umĩte namo thutha na ndũrĩ ũra-reap benefits. Macio nĩ morerwo atĩrĩ tiga kwamba kwĩingĩrania na maũndũ mangĩ rĩu marĩa mataiganaine nawe. Tiga kwamba gũtengerania na macio. Wambe ũtengeranie tu na ũndũ ũcio na nĩkĩo ũreherio hau. Na nĩkĩo harĩa ũiga mũthũngũ uga first things first. Tondũ no aringithania na mũndũ waka kanyũmba na ndarugũrĩtie. Ndondo mũgeni wĩ naguo ndũrĩkĩtie horo waguo wacoka gũthiĩ gũtambĩrĩra kũndũ kũngĩ ũiguaga na gũkũ cia arũme mararuta 50,000 ũkahanyũka nawe ũkahanyũka ũkaruta rĩa mbere na rĩa kerĩ ũkererio ngurubu-inĩ na mbeca icio ikorĩra arũme magacinyua bure kabisa. No nginya ũkorwo ngurubu-inĩ ĩyo nayo ĩkong'anie hau na warĩa maraingĩria andũ thĩinĩ wa groups. Let's vet these guys. We vet them. Reke tũrie, reke tũranie ciũria, reke tũkorwo atĩ tondũ whatever we need na kĩrĩa tũrenda nĩ success. Menya nũ ũrekĩra ona group ici tũkoragwo na kũrĩa kũngĩ. Tau mũndũ ta Sir James ena kĩndũ gĩtagwo lounge. Korwo nĩ athomete maandĩko ta maya rĩ no korwo nĩ akĩvetete na nĩ njũĩ nĩ avetete by the way akarora na akamenya atĩrĩrĩ who are the guys who are going to make this event a success. Anyita. It's as simple as that. Okay, mũndũ ora ũguo ũtevetete mũndũ nginya ũnaria njĩra nĩ moĩ nĩ kĩguoya mũndũ we enda nyumbani sitaki sister yako akuje kulilia hapa. Uiwake aramaga oi Ngai ni matama Ngai Ngai ucio nĩ kata mekĩra hau hĩndĩ nĩ ngũitũra igũo ucio nĩ kata mekĩra hau rĩu matũkũrĩithio mbeca ingĩ ucio nĩ athira tũkũrĩithio mbeca ingĩ